Mũtitũ-inĩ wa Merũ, honge cia kũramata ũrĩmi na wendia wa macani KTDA na kũrira mĩtitũ cinyitanĩire hamwe na aikari a kaunti ĩno kũhanda mĩtĩ mũtitũ-inĩ ũyũ. Mbica ĩno ya mũgũnda ũtarĩ na mĩtĩ tiyo yarĩ kuo na hau kabere, gũkĩrĩkana andũ nĩ ngũ maunire mĩtĩ ĩrĩa yarĩ kuo ya kĩmerera na angĩ makĩona kũndũ gwa kũrĩma. Hawa washirika wetu wametusaidia sana kwa sababu unavyoona msitu ilikuwa imefyekwa na watu hapo zamani ambao walikuwa wanachukua kuni ama migogo wanachoma makaa, na msitu ulikuwa independent na invasive species ambayo inaitwa Ratana Kamara. Obviously, for you to plant crop, you need to have a piece of land, so which means you're cutting down on trees. And then also the lantern, as you can see, it's quite an issue. Gũkorwo atĩ andũ nĩguo ta motaga mĩtĩ ĩrĩa yatemwo mĩtitũ-inĩ ĩno nĩguo tũmĩte ikundi ici kwambĩrĩria mũtaratara wa gũthomithia arĩa maikaraga hakuhĩ na mĩtitũ ũrĩa mangĩmenyerera mĩtĩ ĩno. We are trying to find alternatives of renewable energy across the KTDA tea growing catchment so that we can divert the shift and the thirst of tree wood fuel. But we cannot keep on saying something happened, something happened. We that are here today should be the ones to collect the mess that happened. And this is the steps we are taking so that we want to rehabilitate this area to its original state. Ũndũ ũyũ ndũratwarithio na mbere o kaunti-inĩ ya Merũ, ĩndĩ wakinyanĩra nĩ ũgũtambio nginyagia icigo-inĩ ingĩ cia bũrũri kũrĩa gũkũragio macani. Working across all the KTDA, we have 12 factories which are pilots. Factory implementing this pilot project. If everything goes well, which so far everything is falling in place, it's going to be rolled out across all the 72 factories in the tea growing areas in Kenya. Turudishe miti pande hii, kusaidia watu na kuleta rain, kuregulate tena climate yetu. Na rĩu mbura ĩrathiĩ na mbere na kuura, Akenya marahinyĩrĩrio o mũndũ anyite itemi rĩa kũhanda mĩtĩ ĩrĩa mũndũ angĩhota, tondũ ĩno noyo njĩra ya gũcokereria riri ũrĩa warĩ kuo na hau kabere na kũrigĩrĩrio ũcenjeku wa rĩera ũrĩa ũkoretwo kuo. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.